Kidogo tu. Eta nyapete monie. Nyapete monie ici nĩ mbeca ciao. Na mũndũ arĩ kũruta kĩndũ gĩake rĩ. No nginya akonio ũrĩa kĩahũthĩka. Paulo. Ndirĩa wakaga rĩ. Wagĩte kũmenya mabundi maya nĩkĩ? Iye? Ndĩrakweta rora. Aliko njĩraga andũ bundi mwega no mũkũrino. Ndakweka ngũre nyũmba. Njĩraga andũ bundi mwega no mũkũrino makangararia. Akage thĩinĩ wa roho. Ta imagine mũthenya twarĩ haha no ngĩaciririe ũrĩa Ngai no eke. Ikano hage nyũmba ta ĩno. Hi stops. Roiro mabati. Kai muone wĩra wanyu. Mũndũ wothe ũrutĩte kĩndũ gĩake haha kai muone ũrĩa Ngai eke. Kũnyitire. Ati nimesema niko Dubai. Si ndio? Gũkũ kĩ Dubai. Ona wewe ndwe ndũrona nĩkuo. We niko kĩnũngi nĩko kwa nyũmba ta ĩno. Guy. Thank you so much. Oranyu. Arĩa marauga ndĩ Dubai. Nĩkuo. Nĩkuo ndĩ. Kinya ndoka. Asanteni sana. Ndĩmũgeithie thĩinĩ wa Mwathani mũrĩega. Njĩtagwo Karangu wa Mũraya. Au mũthĩ ndatinda kũndũ gwĩtagwo Nyaibasha. Ndauga nĩ kũgerera haha nĩgetha nyone nyũmba. Ona ndiendaga gũtinda ngiuga nĩ ngũka. Nĩkĩo na nyina Maina ona ndinamũkora. Tondũ ndiendaga gũtinda ngiuga atĩ nĩ ndĩroka. Nyendaga ngoka iterĩgĩrĩirwo. Tondũ gũkũ nĩ gwagĩtuĩkire gwitũ. Wa mbere kwenda kũmũcokeria ngatho mũno tondũ kĩndũ wiki nĩ wiki ya kaigana? Ĩno nĩ wiki ya gatatũ. Wiki ithatũ thiru gũtirĩ mũndũ ũngĩaciririe maũndũ ta maya no makorwo mekĩkĩte gũkũ. Na ũmũthĩ nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Ndĩrenda kũmuonia mũciĩ mũthaka mũno ũrĩa twakĩte nĩ ũndũ wa nyina na ithe wa Maina. Maina arĩ cukuru na nĩ tũkũmweterera hanini tondũ nĩ tũkũmenya rũciũ nĩrĩo aracoka thibitarĩ kũrĩa Kenyatta. Na no wega tũgagĩkorwo nĩ wega agagĩkorwo agĩtwarwo thibitarĩ. Ũguo na gĩtĩo kĩnene ndĩrenda Tobe tũingĩra nyũmba mũguni. Tobe tũmonie. Oka. Yes. Kũrĩ ũndũ aratũgũithia. Ũyũ ndangĩmũgũithia. Kĩaruta wĩra mwega biũ. Arute thĩinĩ wa roho. Ndĩrenda haha andũ nĩ monaga nyũmba ta ĩ nini, no nĩ kwenda kũmuonia rĩu nyũmba ũrĩa ĩigana. Ĩno nĩyo ĩtagwo living room kana sitting room. Nĩ muona ũrĩa ĩigana rĩu. Ĩno nĩyo nyũmba. Na cia Ngai nĩ nyingĩ, angĩgaruga taifa, si ndio unaongea? Tha cia Ngai nĩ nyingĩ mũno. Ĩno nĩyo sitting room. Ukababa. Ĩyo ruma kĩnene mũno. Kamũgunyi. Ĩno nĩyo ĩtagwo common toilet. Common toilet nĩ kuo kĩoro kĩa andũ othe arĩa me nyũmba. Hĩndĩ tũrakire kĩoro harĩa nja ndĩronaga andũ makĩũria nĩ gĩakĩ atĩ was it necessary. No nĩ kwenda kũmwĩra gũkũ nĩ kĩnũngi na still no gĩcagi. Nĩgĩo kĩratũmire twĩcirie twĩkĩre kĩoro gĩkĩ nĩ ũndũ wa hĩndĩ ĩrĩa andũ makĩigua ti wega gũkiuma nja. Kĩhũthĩragwo ũtukũ mũno. Na maĩ nĩ makĩagaga kĩanyua. Maĩ nĩ magaga. Ĩno nĩyo rumu ya Maina. Ĩno nĩyo rumu ya Maina. Haha nĩho tũraugire egwĩkĩrĩrwo metha nĩgetha auma cukuru agoka arĩthomagĩra rumu yake. Na tondũ nĩwe mwene kĩoneki gĩkĩ, rumu ĩno nĩ gũthondekwo gũkĩra rumu icio ingĩ nĩgetha Mr. Maina nake agĩkorwo na rumu yake we mwene. Wende? Ĩno nĩ bedroom ĩngĩ. Nĩ bedroom ĩngĩ nayo ĩno. Ĩno nĩ ya airĩtu. Airĩtu wa Maina marĩkomaga gũkũ.
Ani ya mama na kwa sababu sana kwa ndio ndio yake ndio. Ole fundi wa thitima, kwa nini fundi? Gũkũ nĩkĩ? Ĩno nĩ kitchen ya to ka baadaye. Okay. Ĩno nayo nĩyo master. Master bedroom. Master bedroom. Anagaruka kamzae. Leo maundu manene maumaga. Ĩgakũhoreria meciria. Ũkaigua kana gaciarwo. Ti kũndũ kũngĩ nĩ gũkũ. Gaciaragĩrwo haha. Nĩ haumaga ciama. Haha hĩndĩ ĩrĩa family yarũra. Haha nĩho. Ĩno nĩyo base. Ndona ndirisha tũramekĩrĩire ndirisha iria njega. Awesome. Nĩkwenda mũrore, ũyũ ũrĩa tũrutĩte gũkũ. We ndũkangeithie nĩ ũthire. Wĩ mũkenu? Ona ũrĩa Ngai amwĩkĩte wega? Uma kũ? Njugire ndigũkwĩra mboka. Wapenda gwetwo haha nyuma. Ĩno nayo nĩ ndũĩ? Ĩno nĩ bedroom, ĩno nĩ bedroom ya ageni. Agire ciana itukoma hakuhĩ na mamu wao na baba wao. Rĩrĩa ageni moka macokaga haha ũguo. Exactly. Kale mũkarumu ka ageni. Maina? Wewe wacha. Njugire mũthĩ ndigũkwĩra. Mama pia wahie nĩ gwakũnjĩra. Mũici akoragwo akĩgera kwa mũkũria kũigana mĩaka yake. Ndatinda handũ ndauga kũgerera haha. Nĩgetha ngĩone harĩa wĩra ũrutĩkĩte na ndĩ mũkenu. Na no wona ũrĩa ũhana. Hĩndĩ ĩrĩa ũraigua tũkiuga nĩ master, master nĩ ensuite. Ensuite nĩ kuga ĩna kĩoro kĩayo thĩiniĩ. Wa Maina ndarĩ tindaga akiuma na kũu. No haha. Na nĩ ithe wa Maina. Ona hĩndĩ rĩu mũthuri agwĩthĩha. Nĩ rĩu. Ndakwĩra ndarĩmenyekaga. Rai rĩu. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ mũndũ ũgatigara gũkĩario aragia ta hĩndĩ ta kamũhutia. Ayauga nĩkĩ? Nĩ mũrangaga nanyi. Bwana Yesu asifiwe. Rĩu ũguo nĩ tũrabatara nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo bladdering. Mbaũ cia kũhũra ceiling. Tondũ nĩ ũkuona monie wega nĩ hĩndĩ roofing ĩrathiĩ na mbere. Mũkũri-inĩ ũyũ gwĩtwo habiri ũyũ. Ũyũ tuĩre wathecirwo na kahi. Atĩ nuhu nĩangarirĩkirie agĩaka thabina. Ũyũ ndananyarirĩka. Aca. Agĩaka nyũmba ĩno. Ũyũ ndanyarirĩkĩte. Thengi mũno Ciro wa Thima na arĩa othe maratwĩrorera. Rĩu ndĩrĩ na gĩtĩo kĩnene. Ũmũthĩ nĩ kũmũhe namba ya nyina ya Maina hau. Tondũ haha nĩho wĩra rĩu ũritũhagĩra biũ. Tondũ rĩu kuma rũciũ nĩ plaster. Na twenda rumu iria cirĩkĩte. My brother. Rumu iria ndĩku cihũrwo plaster ihenya. Nake mũndũ wa thitima arĩkia piping na ihenya. Ũrĩrĩkagia piping rumu ĩkahũrwo thitima ĩkahũrwo plaster. Tondũ nĩ tũrenda very soon tũtanakinya harĩa hetagwo ha Valentine. Andũ aya makorwo maumĩte kũrĩa kwene me nyũmba-inĩ yao. Maũndũ maraikara kwene thaa ici. Koguo na gĩtĩo gĩkĩ yenda ndĩmũhe namba Dimitri mbeca cigana? 680. Nĩ tũrabatara Dimitri rĩu piu arata akwa. Na ngwenda kũmũhe namba ya nyina Maina nĩgetha mũndũ ũngĩigua nĩegũtũhe mũhuko wa Dimitri atũhe. Kĩoro ya brother, ũhingire wĩra. Wagũrũ mũthĩ. Nĩgetha mũndũ wothe ũngĩhota gũtũhe mũhuko wa Dimitri atũhe. Tũhote gwaka na ihenya. Tũhote kũhũra nyũmba ĩno plaster na ihenya. Nĩgetha tũhote kũmĩneana oro na ihenya. Namba ya nyina Maina hau ya 07 833 349. Okay. 0710 833 349. 0710 833 349. Tandika ni mletwa.
Murimi Mwangi. Tungena me huko ta 50 ya limit. Nitomenya ni ubeno ni ya ureka plaster. Ekana tiguo. Ukawa watu moni eja. Sasa. Kamondo. Angalia kuja kumati. Kamondo katika kijira. Ndio Maria yake. Sasa. Amonie. Ado wewe umasikimu. Mheshimiwa ananiambia jake. Mheshimiwa ni akinya. Wewe ati Maina. Oro waku. Isa. Ndio kile kona nyumba hali yakinyete niko nataka kurudira. Sawa. Hapa ngori ni kido. Ona wewe ni yako na kido. Sasa hayo anda. Oro waku mwana. Isa. Kaole ya gai yako ende. Nukenatio ne gai. Tamirogo magina Thukuru etagwo atia? Bonasa Academy. Umaina na thomagira kuria arathomagira mbere. Mbere arathomagira ki? Mbere arathomagira Kinungi Primary School. Thaisha arathomera Bonasa Academy. Na cukuru iyo. Cukuru iyo ararugamirirwo ni mundu. Murata witu. Itekwenda kwaria horo wake muno. Arauga niwe guthomithia Maina. Maina gera kwa haharu. Na agacokio ahwa-ini. Riu Maina ni areho. Nigetha one wow, na rucio ni agakorwo agicokio thibitari. Riu na gitio kinene. Ndĩrenda tume harĩa Maina. Ũhoro waku by the way. Timon, maũndũ mahana atĩa? Sasa. Maũndũ nĩ mega. Mwathani agwĩkĩte wega. Arĩ smart kai. Ukungona ukori. Toka hapa na nyumba yako. Oh, besha. Toka make. Babi. Sawa. Sasa watu ni hali haja nigeta andũ matirakoigua. Watu kenda gaka gathura. Makionaga nyumba ore hana. Ukaha. Ito ero gati, wo ikara. Nira pa. Aba toli na Maina haha nigetha atũire ũrĩa maũndũ mahana. Rĩra gati. Uma iguru iguru ba. Como na genyo ba mbudu wetu kwa. Shughuli urathete nyumba yo ri. Era mutu mwega. Wici sawa. Mutwarira muciĩ.
sheria rĩu kuma kĩanda. Papa. 46. Mari how you look at. Look at this. 46. Maina. Aroga. Ara koma tua. Muthuri ni riri. Muthuri kurugama. Muthuri kurugama. Egari rito ekira babao. Urumire kuyumia. Ndigaitirie beta mungu. No kagora ruvi hiyo ni kali. Nona mundu ucio. Jamaa amejenga. Mundu ucio ni ruvi ni thaka. Ucio ni fundi. Ni fundi. Watu kuna na rei fundi rei twari dia ahiga maji ngani. Ndio ya kudio. Kwa hiyo sasa. Kuna tena. Wale ndio wakomenya ahiga maji kupiga na. Ndio kupiga na kwa hiyo sio higa na. Bado mara kwa aba ya fundi mukuheo nyumuroria fundi ni eguka ni akora mona ni aruta kawira kega ri aba no ekuheana kemuhe wira yana go nyombe yo tutikana ni thaka sawa. Ya. Cuma lo kata ya. Era bagai. Bagai. Kau berai. Mulu tu era bagai mana sih? Eru tai pio. Na bado. Mokere kio gole. Kaya mau hau gemu igewira. Anyway, good. Kala Maina. Waro waku? Wana atia Maina? We sawa kabisa. Pio. Apoka idia doya. Kwaria. Eh. Maina.
Mũramũigua hihi Ngai? Ehe. Arĩa matanjũĩ. Ehe. Nĩ cukuru kwagĩrĩ. Cukuru kũhana atĩa kũrĩa Ngai? Augire no gũka ng'athĩ. Njĩkire atĩrĩrĩ. Tuma kũina. Ndĩna rwĩmbo rwerũ na Mũigai wa Njoroge. Rũretwo Ngai nyonera handũ. Tuma kuoya video. Rĩu twarĩkia kuoya video rĩ, ndauga nĩ ngũgerera haha. Ugĩte nĩ ngũka cukuru. Ndinahota kũgerera cukuru. Wagũkĩrakara. Yeah? Paulo no ndĩhoe nĩ tondũ wa thauti ya Maina rĩ. Ũrehe mic. Ano hingũrĩre ũyũ arute. Ĩni. Ĩni. Hingũrĩre. Nĩtũreherwo mic. Nyita. Ĩ handũ kũrigwo kũnyita. Cukuru hana atĩa? Nĩ kwega kũu? Hena andũ marageithia Maina marauga Maina kũhana atĩa kĩha kĩremba. Aca kĩremba nĩ sandi. Kĩremba nĩ sandi. Kana nĩ atĩa? Wahoria. Hega thimũ ũrĩgua muote kwaria na. Nĩgetha ũhote kũigua. Nĩ ngũcoka ngũnengere. Baithikiri yaku ĩkũ? Kaĩ ĩrathũkire? Nĩkĩ? Ũgĩtigĩte 25 haha ndũkire na 35. Nĩguo ĩkũrĩhĩra? Mbere thank you. Maina. No icoka akĩigua. Wageithio nĩ Mũigai wa Njoroge. Wageithĩka? Good. Enda tũharũkie no hanini. Tũraikara ndagĩka cigana ũna. Tũthiĩ itugua. Ona nyũmba ĩthakarĩte. Arĩkũ? Maregire kũrĩkia. Enda tũthame gĩtĩ-inĩ gĩkĩ. Ndigĩra igoti rĩ. Sawa. Sawa Maina na haha. Abogeithia andũ rĩu nĩ mũjũĩ nĩ megũkũigua. Ĩaria. Mageithie. Nake gũkũ rĩ gũkũ marima maya nĩ magũcoka magũcoka mahingwo. Ĩyo nĩyo ĩtagwo finishing. Ũgakĩona we ndũhorere. Ũkĩaria na ĩrĩa ĩyo ũrakĩiguo rĩu. Wa mbere wĩ mũkenu. Cukuru nĩ ũrathoma? Cukuru ũrathomagĩra cukuru wĩtagwo atĩa? Tekinogi. Bonanza Academy. Wow. Mũndũ ũrĩa ũrakũrĩhĩire thukuru na arauga no ũrĩ gũthomithagia rĩ. Ũkiuga arathimwo. Amen. Mabundi maya mothe maya othe nĩwe wandĩkĩte wĩra yothe. Nginya mũthuri ũrĩa mũkũrinũ. Nginya ũrĩa rasta. Nginya ũrĩa rasta nĩ ũrĩa we nĩwe ũmũrĩhaga. Amen. Nĩwaiguĩka? Ĩ wega. Na marĩkie kĩoro. Wow.
Thank you so much. Ngai witũ ro mũrathimo mũno. Tũtirĩ na ndeto nyingĩ gũkũ ũmũthĩ. Bata wakwa mũnene. Bata wakwa mũnene nĩ korwo Ngai ateithia. Tũrĩkie nyũmba ĩno korwo na ihenya. Tũmĩneane. Family ĩno ĩikaraga nyũmba ĩrĩa na nĩ kũrĩa nĩ kwende. Tũmathambie kũrĩa gũkũ rũkũ. Nĩ ũkĩrwo korwo rwĩingĩ. Nĩ kwega. Ũrĩire kũ mũthee? Atunywo. Rĩu rĩ. Muma, ũrenda tondũ wahũra ndĩra ibure. Atiriri. Atikĩrĩria mũthee. Tegeje. Ndikara kwa hũrĩra. Nĩ sawa. Ndĩra itiga kũmaka. Rĩu ndĩrakũria atĩrĩrĩ. Mũthee ũrĩire kũ? O thimũ yaiywo. Koguo orĩire o kimbo-inĩ hau ũguo. Ũguo andũ a kimbo mũngĩona mũthuri wĩ handũ stranded. Hena gakobia gake. Gakobia ka white. Na kĩgoti kĩa brown. Na mũbuto wa blue. Na iratũ cia black. Ũguo andũ arĩa mũrĩ kimbo mũngĩona mũthuri ũcio nĩ baba wa ndegenye. Makwĩra harĩa wabanyore kana ũgũrũke. Ũkũgũrũka. Aja ndũkamake rĩu rĩ. Baba wanyu nĩ akuoneka. Na nĩ njũĩ no ko arũgamĩte oro handũ. Ndũĩ arĩ stranded. Gĩtũkĩrĩ andũ a kimbo mangĩmuona handũ rĩ. Magĩkwĩra tondũ ndĩraigua nĩ maraigua na mau marai. Nĩ kuonete andũ aingĩ mũno makĩandĩka ũguo. Nĩ sawa ndegenye. Asante. Haya, asante sana. Ũguo mũndũ ũrĩa wĩ kimbo ũngĩona baba wa ndegenye handũ. Mũthuri ũcio nĩ orire na orĩire kimbo. Ũguo ũngĩona handũ. Ũngĩona mũthuri ũcio o harĩa arĩ. Ũrĩra ndegenye. Kana ũmwandĩkĩre. Nĩ thimũ ĩiywo tondũ thimũ yake rĩu nĩ ũrire. Na harĩa akwĩrĩtwo na kimbo reke ngwĩre haraka na mwaki thikũ ici. Ndĩronire madam ũrĩa tũrerire hau. Aumire oe marũa make. Arũgamĩte mũndũ wa nduthi arahuria thimũ. Hau kimbo nĩ hagũbatara kĩrorwo. Kimbo harĩa Rũirũ na nĩho megũgĩthiaga na mũrũwe no rĩu nĩ akĩũrire. Nĩ agũkĩoneka. Asante. Maina, ndeithia andũ. Maina no mugege na mumake ni tondu ni maitho maingi alafu ndevu muno na thoko ona gutia kana guthio na hituki marathi marorete na guku guthio kiraro uguo bara ni rona hituki marathi guthio tenda guikia maitho kwa Maina ni irathimo cia Ngai ni tondu irathimo cia Ngai augaga itiuma gwa thutha ni kieha Tuingira nyumba haha matiraigua ni undu wa rumu irathimo cia Ngai gitu
Kibaga. Rekei tuthame. Iyo kana tugende ndikire hau. Uko kwero huo na kuo. Tago kino. Habiri no lekiri. Habiri. Yo lekiri kana tuingire ningi wambie kuhura hura huru. Ndemwe gaje. Atige tu hanini. Asanteni sana. Rĩu ndageria kũingĩra gũkũ thĩinĩ nĩgetha Ngai nĩ mũnene. Mũgunyira ũririkane harĩa twaikarĩte hĩndĩ ĩrĩa. Yakora ndongeririkana. Tuonaga gĩtĩ kĩgũ. Gĩtĩ gĩbocoku. Ĩrakorwo rũgatũ kũrakinya thĩinĩ. Mũtinge mũrango wa thutha. Wekero timwingire. Taruta maiki ĩyo nĩgetha tuonaga nĩ megũkĩigua. Amarĩria rĩ, akwa ĩno nĩyo mũragiria maigua. Amaina gacokerie ngatho rĩ. Ndauga mũrathimwo mũno nĩ ithe witũ nĩ tondũ niĩ nyonete magegania ma Ngai na ngakorwo nĩndĩrakinyĩte handũ ngĩũragie ciũria ngĩũria ciũria nyingĩ nĩ igũrũ rĩa mothe nderirwo nĩ niĩ ndĩ nawe nginya ndagĩka ya mũico ngakĩra ithe witũ arwambarara kĩrathimo kĩa Ngai gĩtiumaga thutha nĩ kĩeha na warĩgĩrĩra Ngai we mwene Ngai we nĩ ahotaga na gũtirĩ ũndũ ũremaga ithe witũ kerĩ nĩ ngiuga niĩ nĩ ndigagwo nĩ ciugo cia kuga nĩ tondũ mũrũ wa ithe witũ Karangu yani na andũ nĩ marageria makanjũria ingĩmuona atĩa ngamwĩra niĩ tikuona nĩ we werehire no niĩ ndĩrekire atĩa na arehirwo nĩ Maina ngakĩra Ngai witũ arambarara mũno nĩ tondũ ngwĩciria ona hĩndĩ ĩrĩa tũkiuma haha nja nĩyo karũhuo gatũingata nja andũ nĩo Karangu nĩona andũ magĩikia maitho mũno na gũkũ tondũ hakuhĩ na bara makaikia makarigwo nganema agatima no atĩrĩrĩ na tondũ nĩ marĩ makona nĩ ma tiroto iho nĩ Ngai we mwene okĩte ti horo wa gũkanyakanya tondũ gũkanyakanya nĩ no nginya ũkĩrĩo mbia ĩyo nĩ kanyakanyirwo nĩ ithe witũ matu-inĩ agakanyakanya akauga ũmũthĩ nĩ wa Maina na bamĩrĩ yake Karangu aingĩrĩire mena Anita nĩ ngiuga Ngai wa muoyo mũrathime mũno na nĩ mũgwĩtwo kĩhingũro nĩ ngwĩra Karangu tondũ nĩ ndĩrorio ciũria 300 ndaremwo nĩ gũcokia ũgoka ũingĩre nyũmba ũguo tatwĩtĩte ngamera niĩ process yakwa nĩ tũgwĩka Karangu akerwo amamenyithie rĩrĩa megũka kũhingũra nĩ tondũ mena wendo mũno magakinya gĩikaro gĩkĩ hĩndĩ ĩyo gũkĩhingũrwo nĩ ũndũ mahoete makanjĩra ũkamata kana nĩ onire inyuĩ gũthiĩ ũmete nĩ marenda mũno the purpose andũ akĩnũru koguo wiki ona ikũra kĩanda nĩ ibata ũrathiĩ ũkĩoga magakĩra manyona nginya makajĩra na rĩu rĩu kũrũgamĩrĩra makanjĩrĩ nĩo mamuga Maina ngakĩmera inĩ tondũ rĩrĩ ndamenyekire thĩ yothe koguo na ingĩthitie au nĩ mamuga Maina wahĩtũkĩra no Ngai nĩ mwega na nĩ mwagĩrĩru nĩ tondũ rugĩte hinya atĩ ingĩrũndũgame kĩnũngi hutie injiri na njuge Ngai nĩ nguonekana atĩ nĩ ũndũ ndĩrauga ngiuga Ngai nĩ ekaga nĩ tondũ niĩ nĩ anjĩkĩire na ndingiuga atĩ ndĩ mbere ya Ngai nĩ tondũ kwĩragwo eterera ndũkauge anga nĩ ikarire ta mweterere tondũ okaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na rĩrĩa rĩbatiĩ uga Ngai wa muoyo mũrathime mũno na mũtikaigua ta mũragio mũno nĩ Mr. Karangu nĩ tondũ harĩ na ũndũ arona na ngwĩciria nake wa nyũmba ĩno nĩ arona ona kĩnũngi nĩ arona nĩ ma Ngai wĩkĩte kaũndũ kega Ngai ũikĩra mtaani nĩkĩ mũthuri mwana mũciĩ nĩ ũkire ũkana gũkũ ndangona wĩ smart nawe ena kabuti ka Roiro Mabati Factory ũgama harĩa ũguo nĩ ũndũ wakĩrĩ ũgoka na hau ĩni nake ithe wa Maina ndagĩũka ena kabati ka Roiro Mabati Factory aya nĩo maratũheire mabati maya mothe mathako metagwo Jenga Tiles namba ya wathimũ nĩ 0713 888 444 kana 0713 888 444 Nĩwarĩkia kwaria? Ndirĩkĩtie. Rĩu ngĩkĩra Ngai wakwa. O ũguo twaranĩte na niĩ. Ona irathimo cia Karangu ikĩrĩ njĩra na nĩgũciona nyingĩ biũ. Aya mũno. Oragĩra ndĩrenda indo na. Aya igoka na nĩ tha ici financial gakua. Kaire wega. Ndũkamake nake mũheani agũkũhe ũrigwo ũgũtwara kũ. Ciũkĩte atĩa? Ciũkĩte. Nĩ ngiuga Ngai wa muoyo mũrathima mũno. Na
Ni ndari ko ni ciugo cia kuga tondu nguga ke tondu ciugo cia kanua itiraigana Ni taina biru. ni kuona ria Ngai anjikire tondu ni munene ndĩkĩtie kũraya na igũrũ ngakiuma haha ngũtũra ngocaga Ngai tondũ nĩ mũnene na nĩngũkorwo ndĩna camba mũingĩ ũkĩte thĩinĩ wakwa wa wĩtĩkio atĩ kuona Ngai ndatiganagĩria wake ũmwĩhokete na werĩgĩrĩra ithe witũ ndagagũcionora Karangu werĩgĩrĩra ithe witũ icio ũretia ũgũciona ona hatirĩ mĩnoga mĩnene ũkũruta nĩ tondũ kwĩ Ngai wonaga hitho-inĩ Ngai wonaga arĩa matarĩ kĩene tani tondũ ndirarĩ kĩene ngũmwĩra nĩ ndirarĩ kĩene na rĩu nĩndĩrona rĩu rĩũkĩte nginya harĩa hothe ndĩrathiĩ mami wa Maina ngakĩra Ngai nĩ wagĩrĩire mwathani amu nĩ haicĩtio mbarathi kĩnũngi ng'ima nguo nĩ mbarathi haicĩtio Ndakwĩra Ora Ngai akwendete. Kĩrwo igũrũ andũ othe manjĩroreire. Mzai. Wero the baba. Kamuno. Oro waku. Mwega muno. Rora mawiko ma Ngai. Nĩ mega. Nĩ Ngai ũringaga kĩama. Nĩ Ngai ũrutaga mũndũ kĩara-inĩ. Abogeithia andũ aya. Nĩndamũgeithia inyuothe Ngai wa mũrathime. Amen. Niĩ ndiũra ingiuga ndĩ mbere ya Ngai. Tondũ nyũmba ĩno ĩkĩhingũrwo. Niĩ ndĩkahingũrwo itagĩte gũcokeria Ngai ngatho. Kanitha-inĩ. Wow. Na nĩgũtũrĩra Ngai. Amen. Tondũ no nĩ Ngai wa magegania. Na we ũtĩte gĩaku ũkanyona Ngai waku atũra kũrathimĩte. Mĩhaka yaku yarame. Ngai wa mũndũ atũra wĩkĩte maũndũ mega. Amen. No njage ciugo nyingĩ cia kwaria. No ndingĩriganĩrwo nĩ Ngai ũyũ waheire mwana ũgwĩtwo Maina. Amen. Tondũ mabiũ nĩ imĩte ingĩ no niĩ kĩhe Maina. Na kũgerera mwana ũyũ waheire nĩ ndathimĩtwo niĩ. Ngai wa mũndũ mũrathime. Na mũtikananoge nĩ gwĩka wega. Niĩ ndinatiga kũgerera. Nĩguo. Kwa mũthuri ũcio akĩaria ciugo na ũritũ ũguo mũgunyi. Ĩno nĩ nyũmba ĩrĩte mbeca nyingĩ mũno. Mũno nĩ nyũmba njega. Na maũndũ maya nĩ andũ aingĩ mũno manamageria kũmeka makaremwo. No tha cia Ngai nĩ nyingĩ. Nĩ itũmĩte mũciĩ ũyũ thome wangĩa nĩ gũkĩte gũgetanĩrwo iruga. Na rĩu nyũmba ĩno ĩkũhũrwo plaster na rĩu no tuge tũthiĩte twĩ 70%. 70% nĩ tũrĩkĩtie. Ũndũ nyũmba ũrĩ kũrĩkia rĩu tũtigĩtie o piping tũrĩkie finishing ihũrwo ceiling mbaũ icio tũtiagũrire cia bladdering. Rĩu fundi wa bladdering arĩa marĩ gũkũ igũrũ marĩkia rũciũ nĩ bladdering. Na wando plaster mũthanga wĩ harĩa. Tuhore plaster ihenya. Nyumba in one or 2 weeks time. Tũgũkorwo tũkĩhandova nyũmba ĩno. Tondũ watha cia Ngai. Itĩka itimwe. He mwana kwa magania mũno utĩte wĩra mwega mũno haha. Na nĩngwenda ũgĩcokeria andũ ngatho oro nawe. Na njuge Ngai witũ akũrathime mũno. Bruce tondũ wa wĩra ũrĩa mwega ũrutĩte. Ona niĩ ngũya kanya gaka njuge na nyambe njokerie Karangu ngatho na Anita Alex njugaga kwĩ andũ metagwo Destiny Connector na kwĩ Destiny Helper. Destiny Connector wa kaũndũ gaka arĩ Anita Alex no ũrĩa ũrutĩte wĩra wa kũhelp kana Destiny Helper nĩ Karangu wa mũraya na ngwĩre Ngai akũrathime. Amen. Na ya mũthuri ũmwe mũkũrĩ nake anjĩrire atĩ Karangu kaida kana maũndũ marĩa ũkoretwo ũgĩka maũndũ maya mega nĩ ũcemanĩtie na mbara nyingĩ. No aranjĩrire ya mũthuri ũmwe gũnjĩra etagwo atĩa ibuku-inĩ rĩatũmwo etagwo sijui Cornelius. Ũcio rĩu Cornelius. Yes. Nĩonire maũndũ maingĩ no nĩ ũndũ wa wega wake nĩ aririkanirwo. No ingiuga na andũ arĩa marutire wĩra ũyũ wa gũteana resources icio maheanire Ngai wa muoyo marathime na meke maũndũ mega nake Maina na bamĩrĩ yao tũngiuga atĩ gĩkĩ nĩ kĩanjĩrĩria Ngai amateithie mathereme na matharĩme na mathereme. Ndĩraiguire mũndũ ũmwe ũratũcambagia atĩ tũrakire na mahiga ma Egypt. Andũ mangĩaga ũndũ wa kuga makoragwo me shameless. Na ngũmera mahiga maya ũcio auga waguo nĩ kũheana tondũ mahiga maya nĩ ndamagĩrire na ndamagĩrire kũrĩa magethagĩrwo. Na ũngĩ nake akauga atĩ mbeca ciothe nĩ njĩkagĩrĩrwo. Na no nyende kwĩhĩndĩ ndakĩheana namba yakwa haha. Namba ĩrĩa ĩheanĩtwo kuma kĩanjĩrĩria ĩrĩ ya mamu ya Maina. It is unfortunate. Tondũ ndeto ciino tũgĩciguaga gũkũ online.
na tukimerera maragia nĩ wega reke mũndũ athimirwo ibuti rĩake arĩkia githĩ ti hake ona tũgũkĩmwĩka atĩa kaũndũ kau gagĩngugĩra Karangu nĩ atĩ andũ arĩa monaga maũndũ negative ngĩmera makũhe solution matikona solution kana makũmere meke wega gũkĩra ũguo wĩkaga gũtirĩ ũndũ mangĩka haha nĩguo nguga tũthiĩ haha ũguo tũthingata ĩnyuĩ gũkiugĩte wega ndaga gũkũigua tũmehereri ngathĩ nĩ tondũ ruo rwaingĩrĩra mũrango wa thutha Otaguo ngũmwĩrĩte Ngai wa muoyo mũrathime mũno no mũndũ o harĩa arĩ ahoyagĩre Karangu na akahoera Alex na akahoera mũndũ wothe wĩciragia gwĩka wega na mũndũ wothe mwĩki wega ndũkananoge nĩ gwĩka wega nĩ tondũ gwĩka wega ũguo nĩguo ũkenagia Ngai tũraugire mũndũ ũtarakena nĩ wĩra ũyũ rĩ mũndũ ũtarakena nĩ nyũmba ta ĩno rĩ tũtirĩ na thĩna nake athiĩ akaigua ũru ona aende akasikia vibaya ũguo Oiwa nĩguo tũngiuga na kaũndũ kau kangĩotora ndagĩtĩka kwĩte bwana Karangu. Ithuĩ andũ mangĩenda gũtua compliment kũringana na wĩra ũrĩa tũrutĩte kuma mũthenya wa mbere. Sasa ndĩkĩtwo okanini ngĩhũre. Kuma wĩra ũrĩa tũrutĩte no mweri nyũmba ĩno ĩkĩenjwo mĩtaro ĩkĩmweria ĩgĩthondekwo cirambu ĩkĩambatĩrio na nginya hau ĩkinyĩte ũhoro wa gwĩka roofing nĩtũkoretwo tũkĩmuonia ũngĩona wĩra ũcio nĩ mwega maigue tha Mwaigua no metire mabundi maya maitũ wĩra andũ matarĩ ungumania matehe contract namba itũ ya thimũ nĩ ĩno heane namba yakwa heana namba ya thimũ nĩ ĩno 0706 941 702 0706 941 702 na ndigwĩciria nĩ ngũconoreta mũthuri koguo tũrutĩte wĩra mwega mũndũ ũyũ nĩwe wendete mabundi macio mothe nginya mũkũri ũcio ndiamũĩ ndamenyire through Bruce na Bruce nĩwe ũkoretwo arĩ wa foreman nĩwe ũrũgamĩrĩire mwaka ũyũ wothe nginya ũgakinya hau koguo njuge Ngai wa muoyo mũrathime mũno ona nĩ tondũ wa wĩra mwega Bruce ũrutĩte ona inyuĩ mũrathime mũno nĩ Ngai nĩ gwĩtĩkĩra gũteithia mũgeni ona inyuĩ Ngai rĩrĩa mũgakorwo mwĩ hatĩka-inĩ Ngai akaririkana tũgĩko gĩkĩ na inyuĩ akamũteithia makĩria na ithuĩ tũgeragia gwĩka our best nĩ kwenda kũmwĩra ma tauni haha ndihotaga kuoneka ona Anita ndokaga haha mũthenya ta rĩu ona nĩ harĩa tuma shoot twarĩkia twĩra na tũgerere haha ũndũ gũkũ nĩ twagĩire na mũciĩ ũngĩ na nginya rĩrĩa nyũmba ĩno ndagakorwo ĩgĩakwo nyina wa Maina ingĩkahĩtũkĩra haha kĩnũngi ngorwo ndirĩ na ihenya no ngaingĩra mwĩ karibu gũkũ kwa mamu wa Maina nĩ gũkũ ndaingagĩra ũngĩtukĩrĩrwo uge ũkama kwa Maina nĩ twĩna karumu ka ageni na haha aka nako getagwo atĩa aka no gaku etagwo mwĩhaki we wothe mwĩhaki Nĩ kagerio nyitĩte guoko gĩtĩo ngũnyihia rĩrĩa andũ aya no na rĩu ũrĩikaraga nyũmba ya mahiga njaria harĩa Orega. ĩni Kama nataka mwihaki ndiye sister ya Maina. Na nĩ wega nĩ ũndũ ũrĩa mwĩkĩte. ona Maina wanyu nĩ celeb na wewe ndũrĩ celeb no gũtuĩka good ũraigua atĩa ũkĩona gwanyu kwĩna nyũmba njega Ndaigua wega biũ. wĩ kĩrathi gĩa kaigana Ndĩ kĩrathi gĩa kanana. wĩ class 8 Karangu nĩ gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa Maina mwana wakwa ndarathiĩ atĩ nĩ aregete cukuru tondũ ndaremba gũkorwo no ũkana gũkũ ũkana nginya baba arie nĩo niĩ kũgiĩka kwa ndangiĩkaga no kũgera gĩko gĩkĩ kĩa Maina mwana ũyũ nĩ acokire cukuru wow ndũrathiaga ũratigĩte watigĩte rĩ the whole of last term ndarathoma aratigĩte cukuru piũ no kũgera Maina mwana ũyũ nĩ andĩkire gũthoma nona ũrĩa Ngai e mwega nĩguo thome ndũkahenio nĩ anake ake nũngi mwana witũ ĩno nĩ mĩ hau nĩwaigua Abramigo cia kũrĩa Lake Naivasha ĩgũkũhĩngĩce ĩgũgũthe ball ĩcoke kwĩroragĩra harĩa yugage nona kairĩtu kĩrĩa my sister see your life sawa some na nguvu na rĩu ũthome piũ nginya ũthiĩ high school ni sawa wow thank you baba ona kũgera Maina kwĩrera Maina he na twana tũngĩ Maina cukuru ya Maina arathomera twĩrĩ tũteithĩkĩte igũrũ rĩ Maina wow academy ciana igĩrĩ academy nĩcio magĩũka mena uniform gũteo nĩ igĩrĩ we na pato na Karwenji magerete through Maina koguo kwĩhinya wa Ngai ũtĩkĩte hau no tonyereire igũrũ rĩ Maina na
Bugate. Na matikari gani kana kare kare ko hadirio ne kana ko kahe uteithio wa kona kire Watekeire Maina. Koguo Maina ni mwana wa kirathimo. Wamwona ta uguo. Ta uguo muteithio ri uroneka ri. Ni Maina. Na ma ndiu Bugate tondu irathimo cia Maina ngai rahingũrĩirwo rĩmwe. Kĩmũberethi kĩragĩũka gĩgĩtherete irathimo cia Maina. Na kĩrandamana nacio. Nĩ Ngai ti mwega. Ĩni. Maina ni mũrathira Karangu. Asa on TikTok. Wow. Asanteni sana. Koguo Ngai witũ mũrathima mũno na mwĩke wega ndĩmwendete mũno. Niĩ ndirĩ na ndeto nyingĩ. Nĩ njũĩ nĩ tũgeretie our best na nĩ tũĩ nyũmba ĩno nĩ ĩkũrĩka. Rĩu tondũ ndirica nĩ ciekĩrwo rĩu nĩ plaster. Hũrwo plaster ihenya. Niĩ ndĩrenda mũthee nyũmba ĩrĩkange na ihenya. Kaĩ magũrũ maranoga na ihenya mũthĩ. Haramburi kura ko kwa kwa kule chuma. Oh, huko kule chuma. Sasa kwa ikarathi baba. Ndiye. No. Mwene ntobuka. Mwene aroka. Ndoka. Wow. So may God bless you so much. Goko tweke nogi. Haha no ho twarugamite kanyumba karia kagura. Haha no ho tuli. Ah no ho tuli haha. Rĩrĩa Ngai aheanĩte nyũmba njega. So we love you so much. Nikuthi na bena kumu update. Aria mananogate matogate nitoroka live maita maingĩ. I'm very sorry. Ngora kumwira ati no mukuona tuki update nyũmba ĩno. Tondu maũndũ marĩa mothe mwathani ekire. Hĩndĩ ĩrĩa arĩ gũkũ thĩ marĩa mekirwo nĩ Kristo. Mandĩkirwo Bibilia-inĩ tũthomage. Na ithuĩ maya Ngai ekĩte kũgerera Facebook. Tũrĩ mandĩkaga Facebook nĩgetha gũkoneka ũrĩa Ngai ekĩte. Ukahabi. Ono mũkũri no ũrĩa witũ. Ukai mabundi. Oingĩrai inyuothe, ingĩrai. No nginya twĩre mwathani nĩ wega. Kanya atĩa baba? Eguore. Ukai twĩre mwathani nĩ wega nĩ hau nyũmba ĩkinyĩte. Coka tũmwĩhokera hau hangĩ ha rũciũ. Nĩguo ĩ. We bundi wa thitima ndũkũingĩra. Kana we ũraka kĩ? See you alive. Kana kĩrĩa gĩkĩ. Nĩ mbere cia Maina. Esa hayo ne Maina. Ndahe ona Maina gata mwa. Okai mwena ũyũ nĩgetha mũndũ wa video hata ũkĩmuoya. Wĩra ũyũ ũrutagwo o mũthenya na ũrutagwo nĩ andũ aya othe. Rĩana na gĩtĩo kĩnene. Manya ndũgagĩre cũn mũci wa rĩbara. Heana rĩtwa rĩaku. Njĩtagwo Waithaka. Waithaka. Na rĩrĩa wĩra ũyũ wambĩrĩirie, ona niĩ nĩ ndonire wĩra tondũ nĩ njũkaga ngamenderia matumbĩ gũkũ. Wa. Meko rĩu nĩ mathira. Ndĩna matumbĩ haha. Wendagia atĩa rĩmwe? Nyendagia ciringi 25. Nĩ ũkwendia wega na wholesale. Tarora nĩ maigana matigaru. Ũgetwona tũtũ. Ona gũtirĩ mũndũ ũrakũhe. Nĩoka good. Ũcio nĩ waramĩratha. Oh, nĩoka. Hela icoka ithua nĩ mũkũheo. Mathira nĩ sawa. Yale. Oina ndũkĩrĩ itherũ ĩ. Ũrĩa ũcio ũngĩ. Kamzai gaka nĩ kega mũno. Ũyũ nĩ waramĩratha. Mũgunyi mzai ũyũ nĩwe ũrathĩte nyũmba ĩno. Ũyũ las. Thiaga atĩrĩrĩ. Ndathũkia mbica. Nĩngũmĩthondeka tũkũhũrĩrwo harĩa nja. Las no orakire. Ũyũ rĩ. Mũgũrino. Ũyũ Hafidi rĩ. Hafidi nĩwe wakĩte nyũmba. No andũ arĩa moĩ mwaka ũrĩ. Mũndũ ũrĩa waka tiwe ũrubaga. Nĩetaga mũndũ ũngĩ wa kũrubu. Expert wa kũrubu. Nake ũrĩa mũndũ ũrĩa ũrubĩte nyũmba. Bataithanĩtie na Hafidi nĩ ũyũ. Etagwo Las. Actually nĩ tũĩ andũ aya nĩ marĩhagia goro. No mũthuri ũyũ atwĩrire arĩrĩhagia kĩmũthenya. Mũtiuge arathimwo. Thank you so much. Ngeithia andũ harĩa makĩmenya ũrĩa etagwo atĩa. Njĩtagwo Paul Njoroge, lakini the trading name is Ras Suleiman. Na ndiye expert wa roofing. Ũyũ nĩ expert wa roofing. Au nginya ngwĩte handũ.
ona kavanja kio kiria kika kana ni kio roko akakiruhu no nginya njage kindu nigetha nyone no woka na waru na kio no wetagwo habiri geithania habiri muriega eroreri ni ngoretwo ndina mwaka uyu kuma ukiambiriria nginya hau ukinyiri na gwiciria riria Mr. Karangu okire ni ndamwirire ngimwira nyumba ino uria ndirenda ikorwo ihana ni ndirenda ikorwo ikirorerwo riu ni tukenete ni tondu tukiambiriria wira uyu twambanaririe na Ngai na ni turetikia tukurikia hamwe na Ngai inyue murerorera ni murona wira ucio turutite na ngoro theru twina mafundi wenzangu onao ni ngwenda magiuke haha tondu ndigiakite ndi wiki ni ngwenda onao magiuke haha mundu gwitwo Wahem kama fundi wow Wahem ucio ni Wahem ni akiarie nake geithania Murega viewers amare twetagwo Wahem structure yo ura muramione hana uguo twambite tũgũthura icio gĩtagwo abi tũnyitanĩire wega kuma thĩ nginya hau gĩkinyĩte. Thank you very much. Asante Murega roreri ini amare twetagwo Makubi wĩra ũkiume twanjĩtie nyũmba ĩno foundation nĩtũmĩkinyĩtie hau ũguo mbere tũracokia ngatho tondũ nĩ wĩra mwega twĩna ngoro theru twende twĩ hamwe kuona bũrũri ũcio mari. Thank you. Asante tucoka tuheane namba ya mundu umwe tu tondu tingihana namba cia andu othe haha uria mungihurira muhote kunyita either ya fundi uria murabata ndaika na itukuo good ukuheana habiri na ya blues haya we na wewe wata ukagatia guku wira wa moko aya nera tu ndwa tubudi ari kuhaya ubatie kurora niki ya tuma haya umazi kujiko makoma umunyi yo amenya uko ndidamenya mundu wa moko fundi ari kiuga ageteka na ihenya ubatie kurora niki ya tuma haya niki baba ni yesa no ndio nguva watuka eh ndio nguva watuka ule mwingi kwa brada kwa ngisoma digai na wakawashuka nani washuka mama Mungu nyuke mura wona ne kairete ai washuka uria enu aboro uyu ni muri wake etagwo buru nwe mundu wa umagire boro oka amukuru narakuona ashuka ne besti yako muna ndari kwa nyumba ile vile kulikana hede ya parental blessing ya bambua ona idali MC ona dio igo kunika tumia ale sababu James tuna wena people even na people ai okay ayo tu ayo hii haijaenda lakini hii imeenda hii niona rere niona ndutete mũndũ Arutete wakwa ni wakwa ũrĩa nĩ mama wewe ndio hagia leo ogo we kwanyu aya oyo nake ri o nake ahikitie sister ya Maina ndio none wega ri hau aya na oka na guku wina jarumi anike korea go yumi yeah oko guka aya ndio ngate yeah boy watu kama nini kana sasa baba jogi no dito wega ne brother yaka oh ne brother yaka Bruce no problem oyo nake no problem duka make era kwa ya bene haku ndio gata liri nie hado ya wana nyita oyo nake daragia na niaragia no niketekaga nikuigua ta iguaga oh nikuigua ta iguaga oh wow nikekire nikorwa aragiye ugwa oh happy nikekire arwende ahoro kicio cia mutwe riu hau ni mabunda agirire wa matu
nĩ akoretwo agĩthiĩ kiriniki Okay. ona kĩrĩa arakĩbau. Sawa, pole. Arutaga wĩra tondũ nĩ korwo mũndũ wa moko. Nĩ arutaga wĩra mwega? Mũndũ wĩkĩra mũno. Thank you so much. Ndũngĩthana geithania? Mũkũri nĩ ũngĩ. Mũkũri nĩ ũngĩ? Mũkana wa baba, smart. Ndĩrona nĩ ndamũgeithia. Wa mbere nĩ ngatho ingĩcokia mũingĩ mũno makĩria nĩ tondũ wa Bwana Karangu, nĩ tondũ wa wĩra mwega arutĩte, njuge aririkanwo mũno nĩ Ngai, nĩ tondũ ona kiugo kĩa Ngai nĩ kiugaga wega atĩ mũndũ wothe ũkundanagia tũmaĩ onake nĩ agakundio. Koguo ekwega nĩ Ngai, harĩa hothe arĩthiaga Jehova agatuĩka wa gũtwarana naye. Amen. Thank you so much. Kara huko, mtabeleshi ukejo. Ushoka na juno na kahe wira. Idandia. Matubene maigana rĩu sofa ũheanĩte. No, tulikanire nĩ bei ya wholesale. Ya gũtemaga. Ndũngĩaragia mũndũ wa mothe ta mũndũ warĩ mwehe. Njokerie Bwana Karangu ngatho nĩ ũgwĩkĩte. Amen. Thank you so much. Nũngĩ ũtagĩithanĩtie? Ũyũ nĩwe nake rĩu bundi wa thitima. Na andũ arĩa mangĩhota gũtũhe matawa, arĩa mangĩhota gũtũhe waya, ũyũ okĩte gwĩka piping, acoke rĩu anyitithanie waya nĩcio ciĩ goro. Tũngĩona mũndũ ũgũtũhe waya, tuone mũndũ ũgũtũhota gũtũteithia nĩgetha wĩra ũyũ ũkĩrĩkange, no tũkene mũno. Haya. Mũnyagero reri, amarĩtwa njĩtagwo Julius Mwangi. Gũkũ nĩ mũciĩ, na nĩniĩ njũkĩte kũruta wĩra ũyũ wa thitima, na nĩ ngũcokeria mũthuri haha ngatho nĩ ũndũ tiganĩre ona niĩ ndingire haha ngĩthũkũma kana ngona kamwe. Ũguo nĩ wega mũno, Ngai atũũre atũteithie ciothe. Amen. Wenda atĩa? Bundi nĩ gũcoka haha, bundi nĩ mwana Hafidhi. Uheane namba, uheane namba. Mwĩroreri angĩkorwo wĩra ũcio nĩ ũgũkenetie Na wĩna mwako. na wĩna mwako, no ũhe namba yakwa nĩyo 07 12 29 21 40. Ĩyo nĩyo namba yakwa. Thank you. Mwĩroreri o toguo waigua, ũngĩenda gũkorwo ũgĩcamania na mabundi mau maitũ arĩa mangĩtie wĩra ũyũ nginya maũkinyĩtie, akinya nginya kũratha namba no kũmĩcokera rĩngĩ o toguo ngũmwĩrĩte nĩ 0706 941 702 0706 941 702. Ndiye hana tafaman contract nĩ tũkuoya na wĩra nĩ tũgũkũrutĩra mwega, na bado material nĩ tũgũgũitĩra na bei njega ya wholesale gĩkinya na material njega nacio marauga nĩ reject wagĩtĩte mathiĩ na kũu. Haya, nake mũndũ wa mheshimiwa nĩ oka. MC nĩ tũheire kĩndũ? Icio nĩ cia PA. Wewe nĩ wega njarie ma? PA njĩrire atĩrĩrĩ, ici nĩ ciakwa. Ũguo nginya thaa ici mheshimiwa wake nĩ ũngĩ MCA. Tũtirĩ tũrona kĩ? Ndangĩruta igĩrĩ. Ndangĩruta igĩrĩ. Kagoka twarĩkia. Mũnene kaitũ tũrĩ anini. Angĩkorwo nĩ mũnene rĩ. Hapana. Rĩu nĩ maita rĩa gatatũ gũkũhe kana warie. Na nyũmba nĩ kũrĩka ĩrarĩka. Niĩ ndirĩ ũhinga niĩ nyendaga kwarĩria hau ndĩrarĩkia. Nĩ gũtarũra na hau. Ĩni. Tondũ rĩrĩ. Rita rĩa mbere agĩũka akiuga nĩ agũka. Ngĩmũhũrĩra thimũ niĩ mwene. Akĩnjĩra atĩ ndakire itamwĩrĩte rĩu ndebangĩte. Nĩ ũĩ ũguo we? Ũguo nĩ ũĩ. Rita rĩa gatatũ ngĩũka ngĩnegena haha. PA akĩngũtha igĩrĩ. Hai niĩ ndĩrenda kura gũkũ. Kĩrĩa gĩkĩ. Yakorwo ti gũteithia, akorwo ti kũrĩha mabundi. Adivati haha nĩ ndĩhagia goro.
Ekana itigu. Yeni ndio higa. Ninyo na ngari horo wega atia. Gegeithania andu ina haku riu. Nguthe ngegeithania andu. Nduge turoro andu hamwe. Kwiroreri ndiramugeithia muno. Kwa maritwa makwa njitagwo Costa wa Uginungi. Ngoragwo ngimurehera mohoro guku uria bururi wa Kenya uregariura kuria kaunti-ini ya Naikuru iregariura. Na no ndimucamithie uria ko ngithoma. Riu maundu ta macio. Aya, amukira ngethi ciakwa ngikunyita ugeni thiini wa mutaburuko witu wa mohoro maigiriri. Muthenya wa umuthi ni muthenya munene uria tukoretwo na Karangu guku Kinungi, kuria andu meyumiritie kumuona ni tondu wa giko kiega ekite guku ituraini ria Kinungi. Andu ni meyumiritie makaruta maoni mwanya mwanya, kuria muthenya wa umuthi twina reporter wakwa uria gukorwo akimutaburukiria uria kurathi na mbere. Igu Okay, haha ndugamite ni nyumba-ini ya cerebu uria wikaine ta Maina, kuria Karangu wa Muraya akoretwo akinyitana hamwe na family ino. Ndiye ngikurekereria o imwe kwa imwe ndugamite haha njitagwo John Mukundi wa Kamiri. Icio no iheo iria turakorwo tugikuria guku itũra-inĩ ria Kinungi, na kuria turathi na mbere gucokeria Karangu ngatho ni tondu wa giko kiega akoretwo agika. Na comment inyo mukorwo mukihura wira wa Karangu, Ngai Karangu arute wira wake ni tondu ni Ngai wamurehire hau akorwo wa kuruta wira ucio. Thank you muno. Wow. Santi. Riu uheaga ndeto ta icio. Ukwendaga atia? Ndehoe nguhe kanya unjire uria urenda. Witagwo ũ? Ongerera bori manini. We Maina mbohori ĩrĩa ĩgĩire muoyo. Ino wina ndimu. Kitagwo Mĩrĩnjeri. Takiria kana kau. Kitagwo Mĩrĩnjeri. Mwana ũyũ etagwo Nicholas Rũkũ. Kwanyu nĩkũ? Itũ nĩ Kũmũra. Right. Ngĩingatwo ngĩũka njikara haha Kinungi. Ngĩingatwo nũ? Ngĩingatwo nĩ mũthuri nĩ ũndũ wa kana gaka. Ataigua wega mũthuri waku. We, hebu nyamaza. Mũthuri waku agĩkũingata? Ĩĩ nĩ ũndũ wa mwana ũyũ. Wĩna matigĩ ũtirĩ ũndũ ũngĩmũhĩtanĩirie? Nĩ mwana tondũ ndari o gwitũ nĩkuo gũkorwo wĩonje. Agĩkũingata? Okay. Rĩu kana ũkwenda atĩa mwana witũ? Ona woka? Ũrĩa ingĩteithĩrio tondũ nĩnderĩtwo gathiĩ mbica. Ndiathire nĩ kwaga mbia. Ngĩthiĩ therapy. Ngĩtigithĩria nĩ kwaga mbia. Ũrĩa no ndeithio atĩ mwana ũyũ arorwo mũgongo nĩkĩo ũkorwo wĩkĩte. Nĩkĩ gekaga? No gũkoma. Nyama nyingĩ na gĩthako. Rĩu karĩa kahĩra gĩthako. Kaka kekĩrĩa. Na nĩ mũciaro ũmwe tondũ ndaheirwo Sunday nake nĩ mani. Na gatithiaga, ndarĩ ũndũ ahotaga. Tuohaga nake nyeni, nĩ muohi wa nyeni ta niĩ. Asa no gũkomaga. Nĩ muohi wa nyeni. Aratuohaga nyeni nake. Marĩa agereire mũtumia ũcio na mwana ũyũ. Akaingatwo nĩ mũthuriwe igũrũ rĩ mwanake tondũ ndarahota. Mwana ũcio ciakomete hatirĩ twahotaga. Kwĩha irio heagwo nĩ mamu wake. Ndangĩhota ona kwĩnyitĩrĩra. Ĩĩ amba tige kũrĩra. Ati ũkwenda atĩa? Kanjĩra ũrĩa ũrenda. Ũrĩa ingĩteithio mwana ũyũ atuĩke wa gũthiĩ hurũ mbica ya mũgongo nĩkĩ. Kaĩ mbica yarĩ ya mbere cigana yaremire? Ndĩna twana tũngĩ ndingĩahotire gwĩka. Amba ũtige kũrĩra mama. Ndĩrakũria atĩrĩrĩ, werirwo ũthiĩ ũhũrwo mbica. Nĩ mbeca cigana ciagiririe ũthiĩ ũkahũrwo mbica? Nĩkĩ wagire? Nĩ mbia. Cigana? Ngara ndiathire kũria tondũ ndarorire ũguo ngĩona ndirĩ mbia ngĩinũka. Ona ndũrire nĩ cigana? Ngĩinũku mwana. Anataka ndiye kana nyone mũndũ ũngĩnyongerera kĩndũ tũhe mũtumia ũyũ. Nĩgetha at least kana gaka gagĩthiĩ thibitarĩ rũciũ. Ũndũ rĩu rĩ. Ithuĩ twatuirwo nĩ Ngai ũũ na tũtiamenyaga nĩkĩ aratũtua. Alafu nĩ kaguthũkaga. Karikara ũguo kaguthũke rĩ. Kahanda riũa. Kahanda riũa ũguo rĩ. Ndawa iria kathĩrĩirio kĩaga mbia. Ndĩmũheaga tũtawa tũngĩ. Agake. Nĩ kandeka.
Geta gwote kana. Nicholas Okongo. Nicholas Rukungu. Udure geta Rukungu wakatuita kwa muthuri. Nĩguo agatoga cenjeria rĩtwa mũgunyi. Ũgeta Nicholas Mũrathime. Nĩguo nĩguo. Ũtingĩgeta Rũkũngũ ithuĩ hĩndĩ ĩngĩ. Aca. Ĩkana tiguo? Agana Nicholas K. Mũrathime. Ũndũ Rũkũngũ nĩ rũmbũkaga. O kĩrathimo nĩ gĩtũragio nĩ Ngai. Na kana aka nĩ karathime ma. No tege maũndũ manene tondũ na indikaire wega thaa ici. Ndahe thimũ yaku. 0799 77 yeah 94 Korwo ndĩna mbeca nyingĩ nĩ ingĩakũhe no niĩ ndakũhe kĩrĩa ndĩnakĩo ta mbeũ. Mere gĩthĩnji thimũ-inĩ yaku nĩ ndagũtũmĩra ciringi 5,000 nĩgetha ũthiĩ rũciũ thibitarĩ nĩgetha mũthenya ũrĩa ũngĩ tũgoka kũhingũra nyũmba ĩno tũgakorwo twĩna idea ya nĩkĩ mwana ũyũ areka atĩa arabata kana itiguo tũteithagia harĩa hanini tũkũhota wa Maina tigũkorwo tũkoragwo na mbeca nyingĩ mũndũ nĩ kũgeria ageragia harĩa angĩka atĩa angĩhota na njĩraga arata akwa onawe wĩ hau ngoro-inĩ yaku ũngĩhutio igwe no wende kũnyitĩrĩra kana gaka andũ arĩa mena twana twĩna thĩna wa cerebral koragwo spine kana gatingĩikara thĩ gatũraga gakomete andũ arĩa mangĩkorwo andũ arĩa moĩ rũgano rwa twana tũtũ no mangĩhota gũtũteithia namba ya mũtumia ũyũ gwĩtwo Mary Gĩthĩnji nĩ 0799 770094 niĩ ndamũtũmĩra 5 iria nyuma nacio ona no ũmũtũmĩre kĩrĩa wĩ nakĩo na Ngai nĩ agũkũrathima. Cokera namba ĩyo yaku hĩndĩ ĩngĩ 0799 77 00 reke ndĩmĩkĩre haha ona no mangĩkũhe igana cihinge 10,000 ĩra kahota gũthiĩ na hũrwo mbica rũciũ ona ndamũtũmĩra 5 na inyuĩ mũngĩnyongerera no korwo nĩ 200 ahingĩrio 10,000 kana 20,000 Githe mwana ũyũ ndathondekwo no ta mwana ũrĩa wakwa no ta mwana ũrĩa waku mũgunyi witũ ana tiguo tahe namba ĩyo hĩndĩ ĩngĩ 0799 77 00 94 ndona nĩ Mary Gĩthĩnji na kana aka ndũgagetage Rũkũngũ rĩngĩ rĩu No 0799 ĩyo nĩ ĩrĩa ngũpinĩte ya wa Maina ndĩmĩpini ĩno rĩcia nĩ ya pini akorwo ndirahetia 0799 770094 0799 770094 ũna thimũ yaku hau ũkũmĩtigĩte mwaki-inĩ rĩu mũtũmĩrei o kĩrĩa mũndũ akũmũtũmĩra nĩ agũkora nĩ akuona nĩ mũgwĩkĩte atĩa nĩ mũkũmũtũmĩire ona kaingĩ ona gagĩikara thĩ ona gaikara thĩ tu kambe kwĩhe irio ngiumagara ngagatigĩra irio no sawa getagĩra rĩrĩa ndĩrĩ ũkandĩkahe Siro na kauga kena mĩaka igana kena mĩaka 5 aka nĩ kana ka mĩaka 5 you can imagine can imagine no mwana ũbatiĩ gũkorwo agĩthiĩ kĩrathi rĩu gĩa PP2 PP2 na PP1 0799 770094 Ngai witũ mũrathima mũno na okĩrĩa ũngĩkorwo wĩna kĩo na ĩkorwo na kĩo no wandĩke namba yake rũciũ no ũmũtũmĩre thengiũ mũno honorable Kagoro auga nĩ watũma auga ndamũtũmĩra kĩndũ ona yo ũkũmũtũmĩra Ngai arokũrathima 0799770094 nĩngũkua namba yaku nĩ ũkũnjĩra na nĩ ũkanjĩra rũciũ ũrĩa kũrĩ haha tũrĩ hetagwo kĩnũngi ona kana gaka ona ndagĩtarĩ ũngĩhota gũtũthondekera kana gaka mamu wao rĩrĩa aiguire nĩ aremwo no gũtigana atiganire na ũhoro ũcio koguo angĩkorwo wĩ hau na no ũhote gũtũteithĩria kana gaka gagwĩtwo kĩrathimo Ngai witũ nĩ agũkũrathima kana tiguo ndingĩta mwana Rũkũngũ rĩngĩ ndũgagete Rũkũngũ rĩngĩ akorwo nĩ ũnjiguaga ĩĩ ũyũ ti Rũkũngũ
Kirathimo. Kana tiguo? Maretwo nĩ mwaga mwana thutha. Nenda muthuri umwe waciarĩirwo nĩ mwana haha nĩho ngũrĩkia. Yake agĩciara mwana. Amũciarĩire barabara na marĩ na ruo mũno na thabarĩ ĩrĩa kũrĩa maumĩte. Tumia agĩta kana kau Benioni. Na Benioni rĩtwa rĩu rĩaugaga nĩ ruo. Jakubu akĩmenya kana gakwa nĩ karumu. Na hĩndĩ ĩyo nyina agaciarire na agĩkua. Immediately agĩcenjia rĩtwa. Kana karĩa gatuĩtwo ruo agĩgeta Benjamin. Na ũmũthĩ mũhĩrĩga wa Benjamin nĩ mũhĩrĩga kĩ? Mũnene. Marĩtwa maitũ nĩ mamataga. Kana agatũkeheria rĩtwa rĩa rũkũngũ. Angĩkorwo nginya ũrĩa gatuĩtwo. Nĩ monire ko ũticiaragwo tha tũtũ. Ithuĩ tũĩ mwana nĩ kĩrathimo. Ĩkana tiguo? And I'm very sure atĩ mũthenya ũmwe kana nĩ gegũteithĩka tondũ tha cia Ngai nĩ nyingĩ. Ndĩrenda tu wambe ũthiĩ thibitarĩ umenye ũrĩa kũrĩ, umenye ũrĩa kahana. Unaigua wathiĩte thibitarĩ tene mũico rĩ? Nĩ tene hĩndĩ ya COVID nĩguo ndathire. Gwatũra nyũmba. Kwa nĩguo rĩu kuma hĩndĩ ya COVID gatiũĩkaine ũrĩa kahana thaa ici. Koguo twarĩkia kũmenya ũrĩa kahana. Nĩ njũĩ mũthenya ũrĩa ũngĩũka haha kĩhonia no gĩkuoneka. Ithikaire tũgatirathomire. Nĩ gathire cukuru. Mweri 6. Maraugire gagũthiĩ kũ? Munyu. Nĩ gathome. Mwanake ũcio gũtirĩ kũndũ mũndũ atangĩthomera. Ndathomeire ndĩ cukuru. Ũmũthĩ nĩ agagĩtũraga ndĩ. Mũkũkũ nĩ ndĩ. Ithe ti mĩaka 9. Na ũhoro gathira. Nditia kwake wĩona wengine na chakula. Ndikuhota kũgerera kuo ũmũthĩ. Mũndũ ũmũthĩ nĩguo ũkoragwo na kiugo kĩa mwĩhoko. Na ndĩkĩnũngi na ndĩna mũcemanio ũngĩ. Ona no gĩtĩo ndeka kwamba kũmũthikĩrĩria. Na tondũ nĩ ndamũhe mbeca na nĩ njũĩ na inyuĩ no mũrathiĩ na mbere na kũmũtũmĩra. Angĩkorwo nduma na irio githĩ ndwakĩgĩa na irio ũmũthĩ. No ũkĩhũte. Wow, no nĩ ũkũnjĩra. Na tondũ wĩna namba yakwa ĩrĩa ũgũkora ĩgũtũmĩire 5,000 hau. Ina 170 mũico hũrĩra nayo. Kana ũkĩnjĩre ũrĩa ũgĩikaire. Ona waigua ndũkũhota kũnyita ũmũthĩ no ũhũrĩre rũciũ. Tiguo. Hau hena mũndũ atũrĩte gũtũhe ici icio. Arĩ ũ? Mĩrĩ wa Naivasha. Ndĩrona hena mũndũ rauga nake arenda gũciendia na bei ya nuthu. Harĩ ũngĩ watwĩte nĩ agũtũhe. Ũrĩa watwĩte nĩ agũtũhe rĩ, no ũyũ wa nuthu rĩ. Ũrĩa watwĩte nĩ agũtũhe ti mwega gũkĩra ũyũ wa nuthu. Tondũ wa gũtũhe nĩ gũtũhe tũhũ. Ngai witũ ro mũrathima mũno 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 mũno. Mũndũ rauga nĩ akwenda gũteithia kana kau. Ekuhe namba ya mamu wao. Ndagĩtarĩ rauga nĩ akwenda gũgateithia. Haha tũrĩ nĩ Kĩnũngi. Nĩ Kĩnũngi no hakuhĩ na flyover, Kĩmende, Limuru, Nairobi. Namba ya nyina wa kana karĩa getagwo Kĩrathimo nĩ 0799 7700 94 0799 7700 94. Wow, asante sana daktari, urauga nĩ ũgũteithia kana gaka. No nyende mũno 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 mũno. Angĩkorwo mabiũ nĩ kũhota gũgateithia, ũhũre thimũ ĩyo ya 0799770094. Daktari Mark, asante sana. Kama kwa uhakika utasaidia huyu mtoto utabarikiwa. So juga kaigua moya mũrathime, ndĩrenda kũnengera Pastor Paul Mugunyi nĩgetha tũhoere. Maina. Utikana na thimũ thome. Watũmĩra ũ? Kĩ? Mbeca. Watũma na thimũ yao. Wow. By the way, harĩa andũ matwĩrĩire mĩrango ya thĩinĩ, harĩa andũ matwĩrĩire mĩrango ya nja, ciana citũ twarĩrie. Nĩ kana ikiguo? Yeah. Acha Samido nĩ ngũkũhũrĩra ũmũthĩ nĩgetha ũnjĩre ũrona atĩ
Ndio gutikaire wega. Turaumire Januari ira. Ono nginya mundu atinyita itemi nyumba-inĩ ĩno. Karangu tio ulisema uko Dubai. Pick up. Ni ro. Wanyona haha ukamenya ni Dubai. Facebook turagia maundu present, past and future. Futuristic. Etiguo? Yeah. Aya 0799770094 ni namba ya mutumia uria na kama urukuta gutuhe kindu gya gwaka nyumba ino ni 07 0710 kila mbere 833 349 Dinklage. Nena tuhoerwo ni ndungata ino etagwo ndukigeithia ndu Ongero ndu tira maundu maingi ugitengerire mahoya-inĩ muno mwathani agocwo amen inyuothe mwiko mwathani akumio Amen. murathimo muno ni Ngai kwirutira gwakira andu ta nyumba ri ni kirathimo kinene na no wake ino onyitete higo gukira mwathani na ningenda kunyita yako ungi miaka no nyita maundu maria mona gothe akira mundu ni kumanyita manyitaga ukegwatira ndugake nyumba ino ya mutumia uyu o uguo miaka ukiuga ona ni ngakaya kana ndo thikiti no waka ni mugaka mwathani agocwo ni kuri Ngai wa miaka-ini okuru na miaka-ini oni wa utahotire gwaka nini ni gwaka ukuru-ini na wa uyo nini ni ogwa toni Ngai heanaga etiguo thengio ndamugeithia muno andu aitu arata aitu online Ngai amurathime amwika maundu mega inyu murutagira maigwa kundu Karangu athia kaya Karangu ni gwitwetagwo na tonda kina hinya wa gũteithia andu acio enyu muka mukamuteithia Ngai wa amurathime na amwika maundu mega na kira gothe muno ruta kinini na kinene Ngai atura muongereire maita igana kwa igana na mathina maria makoraga andu kwanyu matikana mukore tondu wira ucio wothe mwega murutaga athimo muno ni Ngai kitucokerie Ngai tungatho tondu na turi anogu kuria tukumite na Karangu tha wale na muno tugo tuhitukire haha na no nyingi no mweterere kiugo kia mwihoko ile tiwega na aria akiona kahinda ga githamba etihaga hau ngina mugakira Karangu arathimo uga ya arathimo etwira mwega na mundu inuka mukamugagira nehega hau mukamuhage ngina kitucokerie Ngai tungatho mwathani ne twagutia muno tondu watha ciaku no tuga ku muingi ithuĩ twĩ ciana ciaku no twendete na no watuthurire mwathani na ithuothe Ngai tu muigana wa ũrĩa tũrĩ thĩinĩ mwathani ũtũhe o mũndũ na rĩtwa rĩake Ngai witũ nĩkĩ tũgũcokeria ngatho tondũ twendete na nĩwe ũtũhe mũthamaki mũgũrĩtha kĩhumo kĩa mĩtũrĩ itũ gĩguoko nĩ gwaku we nĩwe Alpha na Omega Ngai witũ wambĩrĩria wĩra mwega mũtũrĩ-inĩ witũ kuma hĩndĩ ya Ngai twaciarirwo nĩ maitũ mwathani nginya rĩrĩa tũgakuo ũkũrũ-inĩ mwathani we nĩwe ũtũĩ twakwĩhokera mĩtũrĩ itũ mwathani tũĩ we nĩwe ũgũtũrathima na nĩwe ũgũtwĩka maũndũ manene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai witũ we nĩwe warathimire Ibrahimu ũkũrũ-inĩ na nowe warathimire Jakubu ũnini-inĩ mwathani tũhoya andũ arĩa othe Ngai tũmeka-inĩ ya ũkũrũ ĩtĩkĩra kũmũrathima Ngai witũ tondu mundu wothe ũrathimĩte mwathani kĩrĩa gĩothe gĩgĩake Ngai witũ no ũkamũgwatĩre mwathani na nĩakegwatĩra Ngai witũ ona mũnini mũthamaki mũgũrĩtha ĩtĩkĩra gwĩka maũndũ mega Ngai wa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ kĩrathimo gĩguoko-inĩ gwaku mwathani ũrathimanaga twahoya Ngai tũikũrũkie irathimo ciaku o mũndũ Ngai witũ arĩa marabatara kĩrathimo gĩa kũrĩa Jehova rathimana na irio cia kũrĩa mwathani arĩa marabatara nguo cia kwĩhumba Ngai witũ heana ake Ngai witũ nĩ kwa gũikara matirĩ mwathani otoguo rathime mũciĩ Ngai twa nyina wa Maina kũrĩa andũ aingĩ mũno Ngai wa matirĩ matoĩkaine no Jehova nĩ ũmoĩ rathimana mũthamaki mũgũrĩtha arĩa marabatara mĩciĩ no Ngai witũ ĩtĩkĩra kũheana Ngai wa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ angĩ nĩo tũna gĩikaro mwathani na angĩ meonere ni Ngai wa matu-inĩ nĩ meriragĩre gwakĩra aciari ao na matirĩ hinya wa kũmakĩra mwathani tambũrũki guoko gwaku gwothe mwathani ũrathime andũ aku Ngai witũ mahote gwĩka aciari ao maũndũ mega mamakĩre mĩciĩ mĩega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai witũ njĩra yothe ũkĩhũthĩra Ngai witũ kũrathima andũ aku mwathani ĩtĩkĩra kũmĩtama Ngai wa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ rĩu mwathani mwega na mũthingu nĩtũgũcokeria ngatho Ngai witũ hĩndĩ ĩrĩa twarũgamĩte nyũmba ĩno mwathani twarũgamĩte nyũmba ĩtarĩ na riri gĩtĩ kĩa wage nginya gĩtingĩkĩrĩrwo nĩ andũ mwathani na rĩu ũmũthĩ tũkinyithĩtie makinya Ngai wa matu-inĩ nyũmba thaka andũ marahĩtũka makerora Ngai wa matu-inĩ tondũ ũrĩa wĩkĩte mũciĩ maũndũ mega rĩtwa rĩaku Ngai tũrĩrogocwo nĩ maandĩko maku maugaga atĩrĩrĩ tiga nyũmba yakirwo nĩwe Jehova
akimarutaga wĩra tũhũ ona mabundi tũnoha mwathani matingĩrũkire gwaka mwathani gũtatamete njĩra ya gwaka mwathani nĩ twagũcokeria ngatho we wĩkĩte maũndũ manene ũguo wĩkĩre nyina wa Maina kwĩna ingĩ mũthamaki tũkondo mekĩre Ngai witũ wa matu-inĩ makĩria ma andũ a matambũrũkĩrio guoko kwao makarathima Ngai wa matu-inĩ andũ arĩa mena mathĩna Jehova ĩtĩka kũmacerera ona kũmeka maũndũ mega matha thĩinĩ wa maandĩko maku matheru Ngai witũ nĩ marĩtie atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Isaia 58 atĩ nĩ ũkarathima andũ arĩa matambũrũkagia moko mao gũthiĩ kũrora matarĩ na gĩa kũrĩa ona gĩa kũnyua mũthamaki na nguo cia kwĩhumba na arĩa matarĩ na gwa gũikara na tondũ andũ nĩ matambũrũkĩtie moko mao mwathani kũnyitĩra thĩinĩ Ngai wa matu-inĩ na arĩa mena mĩrimũ Ngai witũ ta mũtumia wĩna kana gake acio othe matambũrũkĩtie moko mao Ngai witũ ndũkana matige mwathani rĩu gũkĩingĩra nduma mwathani ingĩrania nao na irathimo ciaku o marathima mũthamaki Mogoretha angĩ matira nĩ merigĩrĩrie kũheana mona gwĩkwo wega rathima andũ acio Ngai witũ acio me ngoro cia kũheana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twakena nĩguo weka mwathani na nĩ tũĩ no gwĩka no gũthiĩ na mbere na gũtuĩka mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kĩrĩa gĩothe gĩgitũ mwathani na gĩtirĩ kĩingĩra moko maitũ indo ingĩ Ngai wa matino tũkaitũ nduma-inĩ mwathani ĩtĩkĩra gũtũhiũthĩrĩria mwathani no ĩtĩkĩra gũtũnerekereria Ngai witũ arĩa mohete irathimo citũ ciohore Ngai witũ nĩgetha tũkene mũthamaki Mogoretha ndũkareke tũkue mwathani kana tume mbere-inĩ tũthiĩ mbere-inĩ mwathani tume thĩna Ngai witũ tũtegwatĩra irathimo citũ nĩ twagwĩtia Ngai mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kũrĩa guothe andũ arĩa mahurunjũkĩire tambũrũkia guoko gwaku gwatha ũmeke maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ tũkumagara mũthamaki Mogoretha he kana karehwo Ngai witũ we nĩ wohonanagia honia kana gaka mwathani ana angĩkorwo nĩ roho umĩte kũrũ mwathani kana nĩ mbarĩ na mĩhĩrĩga Ngai witũ ci maũndũ maya Ngai witũ we nĩ ũrengaga rũrĩra mwathani rwa mathĩna na mĩrimũ na kuonja mwathani kana gaka Ngai witũ Jesu mũrũ wa Ngai githĩ tuo waiguire tha maitho maku macũthĩrĩtwo na itumumu ona thĩni Ngai wa matu-inĩ nacio njũke maiguĩra thoke macaĩra ũkĩmahonia Ngai witũ Jesu wawĩka maũndũ macio ciana na mũciĩ wa Ngai wa matu-inĩ kana gaka ũkahonia Ngai witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na weka ũndũ ũcio ũgũconorwo kumio ta ũyũ Ngai witũ kwĩna angĩ tũtoĩ mwathani tambũrũkia waku kũhonania wĩtĩkĩra kũmahonia Ngai witũ nĩ tũkumagara mũthamaki Mogoretha wĩra ũgĩthiĩ na mbere wa nyũmba ĩno Ngai witũ rathima mabundi ona andũ a moko mwathani ndũkanareke makagwa kana makona ũru na makĩrĩkia nyũmba ĩno Ngai wa matu-inĩ Ngai witũ na kũrĩa magathiĩ magaka ciao no kamaiga mũtũrĩre mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũguo nĩguo twaha twĩtĩkĩtie nake Karangu Ngai witũ toro mũrathimĩte no mũgitagĩre ũtukũ na mũthenya mũikaragia Ngai witũ thũ ciake Ngai witũ twĩka thũ ciake mwathani andũ arĩa marĩa marathimage Ngai witũ tondũ nĩ wewerire Ibrahimu kũrĩa guothe agathiĩ andũ arĩa makamũruma magatũra na ndirũ na arĩa makamũrathima ona nĩ ũkamarathima rĩu tũrathĩra ndungata ĩno Karangu mwathani andũ arĩa othe marĩmũrathimaga arĩa othe marĩmũhagĩra wega Jehova no marathimage no mekage maũndũ mega tondũ ciĩko iria ekaga Jehova Ngai witũ nĩ ekaga na ngoro theru mwathani kĩmũrathime no mwĩke maũndũ mega no mũtũre wega-inĩ waku Ngai witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũcio tũgũtiga moko-inĩ maku ona Maina na ciana cia mwathani ũmeke maũndũ mega twĩtiganĩri harĩa twĩtĩkĩtie Ngai witũ nĩ ũkũgena nĩ ũkũhingia nĩ wega-inĩ waku na mũrũgo Jesu tũhana tũcokia ngatho amen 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 asanti yenda rĩu tũmonie hanini harĩa nja gĩkĩ nĩ kĩoro kĩoro nĩkĩo kĩu Kau ni ada karamu. Ni uma ya kamu. Sipata. Kau dah aku kulit kit. Kau dah aku kulit kit nawe. Weka rweji. Miti kumega dikunde. Dia aku dia usonora. Ucio nĩ mũthaka ũngĩenda ibati ta rĩrĩ riumaga kũrĩa kwa Ruiru Mabati Factory kwa mũrata wakwa wĩtagwo Njenga wa mabati Ruiru Mabati nĩo ene mabati maya mathaka ũũ Ngai wĩ mwega wewe
Aya, by the way rucio ni thibitari. Ni aguthi kurora kwa Anita, ni nguthi kumenya tondu muthe ni thiaga program njikaga. Marina riri. Mwari wa nyina. Aya, ndakiume tuthie, ni aguthi guthambirio mbere. Wanjiru. Aya. Oh, wenu haka rangi. Oh, wow. Desagu, sasa. Wanjiru. Oka. Maina ndi harĩrio ndũngĩ. Ari kwarĩrio. Nĩ mũkua nguo nĩ mũgũthiĩ gũcenjeria na kũu tondũ ndirĩ ũndũ ũngĩ ingĩka thaa ici. Rũciũ thibitarĩ. Rĩu thibitarĩ rĩ, ndũgũkĩona thibitarĩ nayo nĩ njega gwĩthiĩ. Odi baba. Paulo. Ndio gari tu. Dumia gari. Wacha. Ukiroya. Urakiraga mundu brother. Riu no ujoye jikarete oro uguo na wona ndio nduri. Hapana. Paulo. Adigo. Tudio baba. Anyway, asanteni sana. Ngai witũ aromũrathima mũno. Na mwĩke wega.